You see in life, mundu nenda ku the challenge. No mundu ono kihoya mothani umwira ndenda udute from this grace to the other. Yes. Unyambatirie ikiro. Ni ondute haha undu ari haha hangi. Ndio hapo. Na ni hane ono. Ndio hapo. Tona gwikomberi yake gutire kindu rita. Gutire kindu riagaga. Na kuhea kindu na ihinda. Riria we arona riagiriire. Tire ria we orona kwagiriire. Riria we mwene arona kwagiriire. Tondu no avane one kuringana na miaka yaku ri. No akue milioni 2. Oathinjire mucukani nacio kana wigarithie ngero no garithie andu angi ngero riu mwanake toyo gwetwo jemwa ku production ri angi nio milioni 50 tha ici it's a surprise nekuya culture shock ajora no tube aneta mundu wa Thuita no avuye neciria maundu atari eciria na njie ko mwathani ndamukamenya na indo ciaku kahora na nikiona andu aria ingi atongu ri ni maikangitie tumiaka na ndungiigua kiari uhoro wa bia ciake tondu ni moyaine ndona mundu munini angigura kaki uga eno kari andu ni guthaka mathakaga ino ndakwa cici ni ngiri na meri no bara Oromiona kwanja kia patare wandu. Yes. Na kule kindu gitoro riri yani kana mustari ule kuwendetwo muno ni Deputy President Dr. William Ruto ugatire do not despise humble beginnings. Miezi ajiraria cia kunyinyi ndukana nyarare na hea andu majagiria especially ukiajia muci ndwe muno arumenio majagia idea ligotwika riu airetu ni kuhika mahikaga yes agoka na tuka mundu ni magicenjirie riu ni mu negotiate wa uga ni ukuhikia mundu muka negotiate ni nyumba iri kumukuhinga negatuka kari kuhingo naturally as a man ona gwakuwe gukunderu ri ni uku insist gukwo we kirime oragorana tondu ngithie ningi ati muthie nyumba iri muhiki araikara ri weapon no iri huthika against you at some point ona thoguo ni agukwira atiriri mundu rume ndahikaga na ndungihikai ona ko ni oriri ha nyumba yo ri ajia iweru leu herere furniture is very key nyandu othe gotire mundu tendaga kundu kwina furniture thaka ona wena gacinguri nathia ucerera arataku magakumakio karigo no kaiguria nyumba githemba uni mundu mawina 7 seater na dining na wall unit na carpet na dia plastic na shura bueno gona shura no ge magiria na tari now people start small uringa no hoti waku nema na heke ndu ikoro common denominator metha cie ho andu othe makirite ikiro icio magoko oguo ri kana megi kiro riu kiu ri mana cie moya na metha cio very trendy and very lovely beautiful cie to metha cie icio metha gasicio ndio nice yori andu magura in the formative stages tondu one methe no ri one it's an accessory dito ikara nayo no care no one ndokura ya goro yo ne fatara gufacirirwo tondu na kindu very delicate ne kore icio ikoragwo cie na kindu gitagwo hard and tempered glass igicicio kiumuke mata yes kihunu no riria twajagia nacio ri cihano oe dirisha wigirire metha iguru Kota kode dirisha ta metha na kwa leo nego kiria detachable ugura supermarket yohetwo wega igicicio kia katoni gakio riu akinya muciiri na ukomecokaniriria ri kome assemble yes uko riu ta kunyitithania home theater adiko na kada gramu uri uri ufatio kumenyitithania no na kafoye kurora kada gramu kau Toko kodwa thomire these technical courses. Iyo diagram ni uikarira. Netago thoma kothi utaraithiria. Wamba kona ru screw, yaso kwa konio ri mweno ri guthiuruka na tu aro. Hedio imutike na girlfriend. Girlfriend is clueless.
Wewe ndiye mwanaume. Akura hiki tu simple. Funga ile ingine. Uko na hai. Ni hana hexagon. Uko dai jabundo ule. Ona haria ndo hauru. Ugazo karu ya screw ici. Ogethio ohinyie muno onyitie ri. Unyitiririe muno. Oiwa. Ukabo gathithina hani. Iyo omeigua ngoro. Imetha njeru. Njeru. Na no imetha ta na gicicio kiu kia hau iguru. It's totally useless. Tondu emehorera micumari ni ya fiber. Vari ya metheo no gicicio. Ino thaka wayo. Toru harungu ni kuigirira tukombe. Tuonagwo ni ageni. Kana tuhuo. Yes, tuhuo. Tuthaka. Methe no ri. Aria thomire. Ni kora mwena umwe aigite kinovo kimwe gitungu. Kana journal ta drum magazine. Magazine ici emwe nguru edition ya September last year. Naigareti ya people. How? Leo metha ici ri. Ni season no. Tondu one. Ore muraikaranga ri. Ndwe ni ukinya handu ukanjira kugia ageni. Ni mukinya handu mugie mwana. Kwajira mwagia mwana ri. Life cycle ya metheo enyihaga by 3/4. Kwagia mwana. Tondu ari oyo giciko ari ajia guthina indori ari oyo giciko kana gikombe gia kauru agambie wona acora lightning ukamenya riu ne ahuruka riu ne igagira gikombe kihiu kirakiwe gathia omeroleire it is very rude yeah ngijokiria kumenyita Leo manera mwana ore ogiri. Wane acora mavu akora riu nicorie mavu ya Eritrea. Riu gecumari Panama. Riu leigwa aba. Uigirire gatheri hau na ikondo. Tataguo ni mokire kumenya kuria wikara Nairobi. Atongera sai oke aigirire metha ineria. Igwa Okamenya metha ni ahuruka. Iyo ni athira. Ni akinya vegetative stage. Yona nyumba nyingi ungithio muthiri ukora shell. Nwe haige kwaja ithiururukagio ni andu ta aya ta mari. Ciho ikota cia etote nyamũ ici ikũraga rũĩ-inĩ. Ta mathanjĩ ũguo matumanĩtio. Igekĩrwo glass top na ena tint. Rĩu nĩ wĩyonaga nayo. Rĩu kĩhĩa gĩaku gĩakũra kana kairĩtu rĩ keroraga hau. Hĩndĩ ĩmwe raigua karũga kuma gĩtĩ igũrũ ka. Ĩrũga metha igũrũ. Ona gwe kũndũ rĩu monaga nyamũ ĩyo nĩyatuĩka hazardous. Ĩkamba gũcurio. Ekahithio handu igũrũ tondu rĩrĩ ndĩteithĩka. Rĩu ũkoraga eventually ndũgũbocwo nĩ mũndũ ũgũre solid wood. Metha ĩna maisha. Yes. No tarĩtinda ũkĩmĩmenyerera ta mwana. Ũmenye metha ĩyo no ũkĩgũra ici cia kuassemble nĩ ĩkoragwo yandĩkĩtwo nginya tear weight ĩyo ũritũ ũrĩa ĩngĩkua. Tear weight. Na load carriage. Isiko ciandĩkĩtwo ngai-inĩ tear weight na LC. Tũigĩrĩre ngima ya andũ anana. Kana ũikarĩre. Weci hũthũ. Ĩ hũthũ biũ. Tuona wĩna ageni ũngĩigĩrĩra mĩcinga ĩno nĩyaharũrũka. Na nyamũ ici nĩ delicate. Yes. Tondu ũngĩka mistake ũgerie gũkururia metha ĩyo buro-inĩ nĩ yahurũka. Nĩ ya mama. Wega kuraga. Ũthiaga nayo ũguo gũthiaga.
Na aria mahota riu gucimenyerera wega ri. Thina ukunyitaga ugithama. Pio. Ukora thamira kuma zima. Ogithie riu marurui. Ukinyana cero. As you know, I hear the furniture with they have to naturally go. On all unities you want, I say, is your. We go to Ginakora, Egaroleto, Ecarorio. Kihiko, Tokigaga.